Arĩmi a macani kuma zone 6 county ya Embu mena ũndũ wa gũkenerera rĩrĩ tũrambĩrĩria mwaka wa 2026 thutha wa arũgamĩrĩri a ithĩi cia Gathangarire, Mũigania na Rũkũrire kũhĩtũkia itua rĩa kũmongerera marĩhi ma macani kuma ciringi 25 o nginyagia ciringi 30. Tũgĩkaga ũguo tondũ nĩ twaugĩte kĩranĩro gĩtũ nĩ kuona nĩ twaruta mũrĩmi ũkombore ũrĩa ambĩrĩirie kũrĩhwo wa kiro na ciringi 2 tũgagũthiĩ ũguo tũthiĩ tũkĩona tũrathiĩ tũgĩũkagĩrĩra kĩo kĩngĩkora kĩgĩkeno gĩtũ ta tongoria. Kũringana na arũgamĩrĩri aya matuĩte itua rĩu nĩguo kũhotithia arĩmi kwandandũra ũrĩmi wao nĩguo mongerere kĩondo kĩao gĩa baita na makahotaga gwĩtigĩria kĩndũ mũhuko. Inegene rĩrĩa rĩngĩgauka either kuma mwena ũrĩa rĩngĩgauka mone arĩmi ao matiganene na arĩa engĩ andũ matigecirie company nĩ waciganane. Company nĩ ĩrĩva mũrĩmi kũringana na ũrĩa marabota gwĩka atĩa kũrĩ kana kwendia manjani mao na kĩrĩa maranyita. Nĩ ũndũ ũkenereirwo nĩ arĩmi makiuga itua rĩu rĩhanĩkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire makĩria rĩrĩ tũrambĩrĩria mwaka ũrĩa wĩihũirwo nĩ moritũ maingĩ. Ĩno nĩ gũtũteithia mũno nĩũndũ ta rĩu mbere nĩcio tũratinagua bateresa na tũgatinua ceci na tũgatinua maũndũ ma mengĩ, koguo rĩu nĩ tũrakenire nĩũndũ cicingithĩte icio ithano nĩ kũrũgamĩrĩra mwena ũcio tũkaresa irũngi kwa mũndũ mũnĩ mega. Niĩ nĩ ngĩkena mũno ũndũ ũguo tũrongererwo mbia cia manjani cia mweri na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũguo tũrekirwe na ngauga kambuni ya KTDA nĩ ĩgerie mũno wana thirikari ĩgerie mũno matũretagĩre batese ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mahinda marĩa kwĩna mbura tondũ ta rĩu ana twongererwo mbia tũtina kiro nĩũndũ gũtina bataraitha. Bonus nĩ tũregĩra kuma 70 kana kwambata. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui.